Mũrurumo mũnene kuma barabara-inĩ ĩno nĩguo ũgucĩrĩirie mũingĩ ũyũ ũrĩa wĩkire mĩtũkĩ kũhonokia andũ atatũ arĩa mekũhatĩte matigari-inĩ ma ngari ĩno ĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ya soda. Kũringana na arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, ndereba wa ngari ĩno ya thirikari auma ihenya-inĩ inene, ũndũ ũrĩa ũtũmire ate mwerekera na gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ kũrĩa athii othe atatũ makuire hau hau na arĩa mauma rori-inĩ maguthũkio thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro njũru. Isipokuwa ni hiyo accident, lakini shida ni huyu driver wa serikali kwa vile alikuwa bio, alikuwa amepata na karibu na speed ya 200, ndio unaona hata hiyo gari imeisha tayari. Yule jamaa ni kupatwa, amepatwa pale, hata alikuwa amejaribu kumtorokea. Kuna one lady mwenye alitokea kwa dashboard, huyo akapelekwa hosi, and then there was a mzee, a old mzee, unaona huyo naye tukamtoa na kuna good Samaritan akampeleka. So the rest ni venye tu wamekwama. And driver wa lori pia he was taken to the hospital. Mũtino ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari kuma mĩena yerĩ, maabithaa a borithi makĩrĩkana kuoya ihinda iraya gwĩkinyia harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire. Lakini askari wamechelewa. Hiyo ndio shida sasa, sababu sasa tumetake 1 hour bila askari kuingia. Sasa ndio wameingia na ndio unaona sasa tumejaribu hata kucontrol hizi magari ili tusipate accident nyingine mahali hapa. No tukiarĩrĩria mũno tũtingĩhota kuga gĩtũmi kĩna nĩkĩo gĩatũma accident yoneke mũno, no nĩ ingĩhoya arĩa marathiĩra barabara ĩno magerie mũno gũthiĩ kahora tondũ nayo speed ĩna mathĩna nĩ ũndũ kũringana na ũrĩa ngari icio ihũranĩte tũrona tarĩ thibindi yatũma Pajero ĩgũthwo ĩgarũrũkane na kũrĩa kumĩte. Hii mchanga yote iko hapa inafaa kutolewa such that a driver akitoka huko he's able to see huko, because I think hapa the road iko a bit narrow, unaona. So I think the government ama the county wanafaa kufanya kitu hapa. Arĩa magurarire maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Nyĩrĩ rĩrĩ matereba morĩtio gwĩthema gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.